Abunge rucini rwa umuthi marokire kwarĩrĩria mendekithia marĩa mũmbunge wa Busia Florence Mutua arathing'ĩrĩria watho-inĩ ũkoniĩ mahĩtia ma kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ gwĩtĩkanĩria kana Sexual Offences Act. Ũndũ wa mbere ũrĩa Mutua arenda nĩ arĩa marĩ na mahĩtia maya kũimwo mweke wa kũũrio kana nĩmetĩkĩra thitango, kuona maingĩ ma macira marĩa makuruhanĩte na maũndũ ma kũnyitana kĩa hinya mahaukaga nĩ ũndũ wa kwaga ũira wa gũtĩtĩrithia gĩko gĩkĩ nĩ gĩekĩkire. When a rapist person is judged and then convicted, they should also pay a certain fine to take care of the pregnancy of the child, of the person who was raped. Watho-inĩ ũrĩa wĩho mahĩtia ma kũnyitana kĩa hinya matarĩirio ta kũhutithania gwa ciĩga o ciothe na ciĩga cia thiri, no matitarĩirio ta gĩko gĩa kuonana kĩmwĩrĩ. Give the example of people traveling in a ferry and that the instances of people being touched or I don't know. Even as you crisscross each other, they want to maybe make sure that their bodies have touched your breast. This again is a sexual offense because it is a deliberate move. Winking is very common in the streets, in the marketplaces. These are actually sexual offenses. Ũthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ nĩ mahĩtia mũndũ kuonania ciĩga ciake cia thiri ona kana thenema cia maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ mũndũ ũtarenda gũcirora. Mogarũrũku-inĩ maya gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a gũthuthuria macira megiĩ ciĩko cia kũnyitana kĩa hinya nĩ gĩgũthondekwo. Makĩria ma ũguo, watho ũcio ningĩ ũkendekithia Ministry ya Gĩthomo ĩgiĩ mĩtaratara nĩguo arutwo mambĩrĩrie gũthomithio mathomo megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.